Thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩũngania mbeca cia igoti kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũrehete ũgarũrũku mũnene amu mbeca cia igoti iria ciũnganagio nĩ ciongererekete. Murang'a rĩu yothe ĩrarĩha parking makĩhũthĩra thimũ, thaa ici andũ mararĩha thoko na thimũ, thaa ici andũ aitũ nĩ mareka maũndũ makĩhũthĩra onokorwo nĩ kĩndũ ta kware. Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia thirikari yake gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Na tũikaire haha nĩ twahota nginya kũmonita ũrĩa andũ mahota kũrĩha, nĩgetha mbeca ciongerereka tũhote kuona mbeca cia kuongerera andũ arĩa tũkũhe kandi ĩno tũraheanagĩra Kang'ata Care, tũcoke tuone mbeca cia kũnganagia gĩko kĩrĩa gĩ taũni citũ, tũhe kũhe arĩmi aitũ mbeca iria tũramerĩra cia subsidy, tondũ nĩ tuoka na njĩra hũthũ na twahũthĩria mũtũrĩre andũ a Murang'a nĩ ũndũ wa njĩra ici cia kĩrĩu tũrehete. Thirikari ya kaũntĩ ĩnyitanĩire na kambũni ya Safaricom gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa aratarĩria. We are going to be providing services to allow for the county to digitize, to go through this digitization journey. But the most important is also to support the county to deliver services, whether that is in agriculture, in health. We have a lot of processes that can help us be able to support this county. Tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ atongoria, makiuga rĩu mũingĩ nĩ ũrĩonaga kũrĩa mbeca iria marĩhi ma igoti cirathiĩ. Na njuge ona ithuĩ ta ruta thĩinĩ wa constituency level, we want also to come up with avenues, bursary citũ ikorwo ci extremely digital, nĩgetha tweherie ũhoro wa andũ kũigua kũrĩ matigĩrĩirwo ona mũndũ we mũciĩ nĩ aroria bursary to nginya atige wĩra wake nĩgetha ũkĩorie bursary. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.